kameme kaukamuigi tugethathaura magatheti na omothe ni muthenya wa mwambiririo kana Jumatatu ya tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 na gatheti ya The Daily Nation, gatheti ya Standard na gatheti ya PD ntukumiro na thutha-ini ndagika cigano na tũmbĩrie na gatheti ya The Standard. Ni horo wandĩkĩtwo horo wĩgiĩ ruhonge rwa DCI rĩu kũratuĩka atĩ nĩrorĩte njĩra rũkaregenyũka o gĩa biũ na maũndũ marĩa rũhonge rũreka ona mũndũ ndangĩmeciria na maũndũ matarĩ mecirirĩrio kuma kũrĩ gũikia ngono ateti arĩa marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari nginya kwagagia arũĩrĩri a ihoto ciao mũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu DCI ĩtuĩkĩte kĩndũ kana mbũtũ ya gũkorwo ĩkĩhũthĩka ateti arĩa mena igweta na arĩa mena thĩinĩ wa thirikari mena hinya kwagagia arĩa matarakorwo makĩiyũkia rwĩmbo rũrĩa aya othe marakorwo makĩina. Na mũtongoria wa rũhonge rũrũ wĩtagwo Mohamed Amin kũroneka atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ atangĩka, bata tu nĩ akenie atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa wathani. Nĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere rũgatambũrũkio thĩinĩ wa maratathi marĩa makĩrĩ na gũkũ thĩinĩ. Ngathĩti ya The Daily Nation yandĩkĩte rũgano rwĩgiĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga atĩ ndaratiganĩria ona hanini kana gũkorwo akĩrekereria mũtongoria wa bũrũri William Ruto o nginya mwaka-inĩ wa 2027. Raila Odinga augĩte atĩ ndarĩ na mũbango o wothe wa kuma thĩinĩ wa thirikari ĩno ya ũrũmwe ĩretwo broad based government ĩrĩa me hamwe na kĩama gĩa Kenya Kwanza o nginya mwaka wa 2027. Augĩte gũtirĩ kũndũ arathiĩ, ndaramatiganĩria no nginya mangĩrutithania wĩra nginya mwaka wa 2027. Thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa nakoretwo agĩkĩaria na ngathĩti ĩno nakoretwo na gĩikaro na ceceni ya TV ũndũ ũmwe na ngathĩti ĩno, Raila augĩte atĩ nena mũbango wa gũkorwo akĩendekithia rũhonge rwa ithurano rũkorwo gĩteanĩria register ya ũikia wa kura kana ya aikia a kura, nĩgetha aikia a kura kana a Kenya magĩikagia kura makĩhũthĩra o kĩbandĩ kĩao tu. Na ho Raila nĩakoretwo kĩaria na kauga atĩ mũnini wa mũtongoria wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua ena kambĩini cia ũgayũkania. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya PD karatathi ka mbere nĩyandĩkĩte ĩgatarĩria ũhoro wĩgiĩ thogora wa ũtongoria o ũndũ ũmwe na mahinya ma kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na wetwĩka atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũteti ũkoragwo ũrĩ mũiyũre kana ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ wĩyendi o ũndũ ũmwe na ũndũrĩrĩ. No wetwĩka atĩ mbia nĩcio ikoragwo inyitĩte itemi inene mũno harĩ ngumo ya ateti arĩa makoragwo magĩcihũthĩra kwĩyethera ũtongoria na ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrona ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Standard yaria ũhoro wĩgiĩ orĩrĩ bũrũri ũrakorwo ũkĩgeria kũhona na kũriganĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate ũndũ ũmwe na ũragani ũrĩa ũkoragwo ũgĩkuruhanio na honge cia thirikari na mũno rũhonge rwa borithi. Rĩu rũhonge rwa DCI nĩrũroneka rũregenyũkĩte kana rũkora njĩra na ũgatuĩka atĩ rĩu ndagĩka ĩno rũrakĩoneka tarĩ hit squad kana gĩkundi gĩa kũhũthĩka gũkiria tũnua twa arĩa marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari handũ ha kũruta wĩra wa ũthuthuria. Gwĩtuĩka atĩ rĩu DCI nĩyonete njĩra ĩrakorwo ĩkĩhũthĩka nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkiria arĩa othe marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari. Rũhonge rwa DCI rũtuĩkĩte rwa kũhũthĩka nĩ arĩa me wathani-inĩ, arĩa mena iturwa nene na arĩa mena mahinya ma kĩũteti nĩgetha magakorwo magĩkiria arĩa angĩ. Ona ndeto ya kũragwo kwa mũndũ gũtwo Albert Ojwang ĩtariganĩire tarĩ nakorwo ĩkĩhoererekera. Rũhonge rũrũ rwagĩtuĩka atĩ nĩrũcokete o rĩngĩ maobitha a DCI makĩgeria gũikia ngono na gũkiria arĩa marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari. Maabitha acio kũragĩtuĩka atĩ nĩmambĩtie mĩhang'o o rĩngĩ ya kũbunjanga mĩrango kũingĩra kwene na gũkorwo makĩnyita andũ o ũndũ ũmwe na indo ciao matarĩ na warrant kana warrant ya kuma igoti-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa President Ruto arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri no ũririkane nĩakorirwo agĩũkĩrĩra rũhonge rũrũ na njĩra nene mũno rwa DCI, akiuga atĩ nĩrwakoretwo rũkĩagagia andũ na kũhũthĩka ũru. Akiuga atĩ we angĩgatuĩka mũtongoria wa bũrũri tondũ rũhonge rũrũ rũtiahũthagĩra katiba kana rũtiakoragwo rũkĩrũmĩrĩra katiba hĩndĩ ĩyo, augire atĩ rũhonge rũrũ rũtigakorwo rũkĩhũthĩka thĩinĩ wa kwagagia andũ ona hanini. No ndagĩka ĩno rĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri na handũ ha maũndũ macio gũkorwo magĩthira rĩu kũroneka atĩ maya maũndũ nĩ kwehĩrĩria mehĩrĩirie nĩ kũingĩha maraingĩha na njĩra nene mũno. Jumamothi ya weekend ĩrahĩtũkire Boniface Mwangi akorwo arĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia o mũndũ kana cia andũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩakorirwo agĩikio ngono nĩ maobitha a rũhonge rũrũ rwa DCI kuma gwake mũciĩ kũrĩa Ruhonge County ya Machakos na akorirwo akĩnyitwo agĩkuruhanio na ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya June 25 mwaka ũyũ tũrĩ kana mweri ũcio ũrahĩtũkire tarĩki 25. Na thutha wa gũikio ngono Mwangi nĩacokire agĩtwarwo nginya wabici-inĩ yake ĩrĩa ĩkoragwo Mageuzi Hub barabara-inĩ ya Rose Avenue Haringham gũkũ Nairobi, kũrĩa maobitha aya DCI makorirwo makĩingĩra makĩoya laptop ciake igĩrĩ, makĩoya hard disk ciake kenda, mĩhũri ĩrĩ ya kambuni ĩretwo Brave Media Limited na ĩngĩ ĩretwo Courage Limited, na mabuku matandatũ ma ceki nĩ makorirwo makĩoywo nĩ maobitha aya. Na ho gatuĩka atĩ kwĩna mĩkebe ĩrĩ ya tear gas ĩtahũthĩkĩte yakorirwo ĩkĩoneka o ũndũ ũmwe na rithathi ĩmwe. No ririkane ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio nĩ DCI, na gwatuĩka atĩ Mwangi rĩu ahingĩrĩtwo thĩinĩ wa borithi ya Bangaini kana Pangani Police Station kũrĩa ũmũthĩ
erigirirwo korwo agikinywo igoti-ini na thitango ya korwo ati niakorirwo agiteithĩrĩria ekinai na gũkorwo ena rithathi mũgarũ na watho. No kĩririkane ũũ nĩ kũringana na riboti ĩno ya DCI mũthenya wa ira marakorirwo makĩgathĩka ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wa mĩtambo yao ya ũkinyanĩria, na riboti ici ciothe ikoretwo igĩũkĩrĩrwo mũno na njĩra nene mũno nĩ Akenya makĩmenererio gũikio ngono kwa mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi, na ingĩ makauga atĩ indo icio iratuĩka cionekire kwa Mwangi. Rũhonge rwa DCI nĩruo rwakorirwo rũkĩhanda indo icio magacoka makaigĩrĩra Boniface Mwangi atĩ nĩwe warĩ nacio. Akenya aingĩ mũno mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria marauga atĩ nĩ makuũkĩte ti ũrĩa makoretwo makĩhana na hau gabere, matukũ mana hau gatene Akenya matiakuũkĩte, no marauga ndagĩkeno nĩ makuũkĩte. Na angĩ maroria atĩrĩrĩ, nĩ mũgarũ gũkoragwo mũndũ ena thimũ igĩrĩ, nĩ mũgarũ gũkoragwo mũndũ ena laptop igĩrĩ, nĩ mũgarũ gũkoragwo mũndũ ena nginya indo cia gũkĩigĩra data yake iciragĩtwo hard disk makĩria ya ĩmwe. Angĩ nĩ marakorwo makĩũria kana makorwo makĩmenereria DCI makamenereria DCI makiuga atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũkoretwo rũkĩreganyũka o gĩa biũ, rũrahũthĩka nĩ ateti o ta kĩndũ gĩa kũhũthĩka gũkiria arĩa matarakorwo makĩina rwĩmbo rũrĩa ateti aya marakorwo magĩkũithia. Mukenya mũnene akorirwo akĩũria rũhonge rũrũ rwa DCI kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe wĩtagwo Jumaici athire. Jumaici nĩ aikĩtio ngono arĩ moko-inĩ ma borithi, na wĩtuĩka atĩ Jumaici akorirwo agĩkiumĩra o ũguo akĩũra wiki, ndarĩ oneka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩ nake akorirwo akĩandĩka thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Facebook wa DCI akiuga atĩ Kenya no kuo ũngĩikio ngono no ũkorwo ũgĩthitangwo hatarĩ na ũndũ ona ũrĩkũ wĩkĩte. Senator wa kũrĩa Busia etagwo Okiya Omtata nĩ arakorirwo agĩkũmithia gĩko gĩkĩ kana gũikio ngono kwa mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi akiuga atĩ kũhũthĩka kwa rũhonge rũrũ rwa DCI nĩ andũ amwe marĩ thĩinĩ wa wathani nĩ mũgarũ na watho, na akauga atĩ nĩ ikinya ũgwati mũno rĩngĩkorwo rĩgĩkinyũkio nĩ maobitha aya a DCI o ũndũ ũmwe na atongoria a kĩũteti. Augĩte atĩ gwĩka ũguo nĩ kuna watho article 33, article 37 na 39 ya katiba ya Kenya, na akauga atĩ ambunge rĩrĩa makorirwo makĩarĩrĩria na makĩhĩtũkia ndeto ĩno yothe matiahĩtũkĩtie nĩgetha Akenya magacoka ningĩ magakorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ mbũtũ ici cia DCI o ũndũ ũmwe na mbũtũ cia borithi. Article 33 ya katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũkenya o wothe gũkorwo akĩaria, kwĩitũrũra o ũndũ ũmwe na gwetha, o ũndũ ũmwe na gũthomithia Akenya arĩa angĩ maũndũ megiĩ ihoto ciao kũgerera njĩra o yothe angĩkorwo njĩra ĩyo ndĩrakorwo ĩkĩhĩtĩria kana ndĩrakorwo ĩkĩguraria mũkenya o wothe. Article 37 nayo ĩgakorwo ĩhete mũkenya o wothe, kana article 37 nĩ ĩhete mũkenya o wothe rũtha rwa kũrũrũngana, gũcemania, o ũndũ ũmwe na kũheana mateta make na njĩra ya thayũ kũrĩ wabici o yothe arona ndĩramũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire wabici ya mũingĩ. Na kiumia kĩhĩtũku MP wa Naivasha etagwo Jane Kĩhara aikirio ngono na akorwo agĩtwarwo thero na akorwo agĩtwarwo nginya igoti-inĩ, na akorirwo agĩtwarwo igoti-inĩ na thitango ya ũcogeri mĩario-inĩ ĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ akorirwo akĩaria kũrĩ tarĩki 8 mweri wa Julai ĩgiĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, na mũjumbe ũyũ wa Naivasha mũndũ gwĩtwo Jane Kĩhara nĩ akorirwo agĩũkĩrĩra thirikari na kũmĩmenereria nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kũhahithia Akenya arĩa maroneka atĩ nĩ marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari tondũ wa maũndũ marĩa marona matagũthiĩ wega. Na kũringana na thitango ya Jane Kĩhara augĩte atĩ goons kana nyanake nĩ ciakorirwo ikĩnyagio thĩinĩ wa icigo igĩtiganĩte nĩ ngari cia borithi nĩgetha ithiĩ ikanange indo cia Akenya na kũhũra biacara cia andũ na gũthũkangia biacara cia andũ, na akauga atĩ ũyũ nĩ ũndũ wakorirwo ũgĩkuruhanio na President William Ruto. Nĩ akorirwo akĩmũkuruhania na ndeto ĩno akiuga atĩ nyanake icio ciothe nĩ ciakorirwo ikĩheo ũgitĩri thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo yothe. Reke tũgĩcokerie tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ rwĩgiĩ kũnyitwo kwa mũndũ gwĩtwo Jane Kĩhara mũjumbe wa kũrĩa mwena wa Naivasha. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Alright, na gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ũkĩgita mũciĩ waku ririkana atĩ he bata ũkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ mabati marĩa ũrahũthĩra nĩ mabati mega, mabati ma gũikara na magakorwo makĩhe roof yaku kana mũciĩ waku magakorwo ũkĩũhe rangi mwega na ũtũũro mwega. Mabati ti mako ndũkongĩ na makuma kũrĩa Homelink mabati maya matiteaga rangi ona hanini ona mangĩhĩa mĩaka ĩigana, na makoragwo menda corrugated box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Makorwo me ma gauge 30, gauge 28 na gauge 26, na maya mothe ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Wona wagũra mabati maya wakorwo ũkĩreherwo o harĩa ũrĩ mathaa-inĩ 48 48 hours wakorwo ũreheirwo mabati maya o harĩa ũkĩrĩ. Na andũ nyũmba tathikĩrĩriai, Colgate mena itanya itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera
kĩmerera igatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩnĩ gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate hapo ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Mwezi huu kwenye Star Times, penzi linachoma, mahaba motomoto, siri zinafichika zaidi na drama nayo haikosi. Uaminifu unajaribiwa pale Gangs of Manila kwenye novela E. Gigi anatafuta kisasi kwenye Beautiful Revenge. Mahaba ya Rama na Sita kwenye Ramayan pale novela E+. Heshima inapatana na kuvunjika moyo kwenye drama ya Kichina Feud pale ST Kung Fu. Dada wawili hatima moja, pamoja hawabanduki. Divya Drishti kwenye Rainbow TV+. Lipia subscription yako kwa miezi miwili, tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Piga *858# kutumia self service ama utupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme keukamoigi tugithathaura magatheti. Alright, tunatoka thĩinĩ wa gatheti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambe ngũririkania wĩrenda gũkorwo gĩaka mũciĩ waku kagagacĩra ndũkamake wĩkinye kũrĩa gwa KCB tondũ marakũhe mortgage financing 105%. gũkũ nĩ kuuga atĩ marakũhe mbeca kwambata nginya ciringi mirioni 10.5 bilioni 10.5. marakũhe 100% no kongererwo 5%. ĩno 5% nĩ ya legal fee, valuation na insurance macio mothe. Wakinya kũrĩa gwa KCB we ũrĩ customer no tarĩ customer we gũkũ bũrũri-inĩ no rĩ nja ya bũrũri nĩ gũkorwo kĩamũkĩra ngombo ĩno ya mortgage financing nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩkĩgacĩra. no korwo kĩmandĩkĩra SMS ũmandĩkĩre kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522. andĩka mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre namba ĩno 0711087000 0711087000 kana 0732187000 0732187000. nage tũgĩkinya kũrĩ kwa Homelink mabati no kũririkania nĩ mabati mega mũno marakũhe nginya warranty ya mĩaka 15. mena gauge 30, gauge 28 na gauge 26. ũngĩenda kũhoro makĩria no mahũrĩre 0794800000 0794800000. reke tũcoke thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ tukanagia horo igie kunyitwo kana gwikio ngono kwa mũndũ gũtwo Jane Kihara mũjumbe wa kũrĩa mwena wa Naivasha nĩarĩtie na kauga atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra gũkorwo agĩkira hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrakorwo ĩkĩroga andũ ethĩ arĩa matarĩ na mahĩtia, na akiuga atĩ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrutĩra Akenya wĩra no ti gũkorwo ĩkĩmenderia guoya ona hanini. Hussein Khalid nake ũyũ nĩ mũtongoria wa Voco Africa augĩte atĩ DCI nĩ ĩrahũthĩka ũru, akiuga atĩ kũnyitwo kwa mũndũ gũtwo Boniface Mwangi ũndũ ũmwe na Rose Jerry nĩ kĩonereria kĩega ũhoro wĩgiĩ ũrĩa DCI ĩrahũthĩka gũkorwo ĩgĩkiria arĩa marakorwo magĩũkĩrĩra thirikari. Augĩte atĩ rũhonge rwa borithi mũno mũno DCI rũratabania kana rũbataire gũkorwo ũkĩruta wĩra wa ũthuthuria na gũgatuĩka atĩ rũndagĩkĩano marakorwo makĩrwo ũrĩa magwĩka nĩ rũhonge rwa wathani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mabatiĩ gũkorwo marĩ independent, matagũkorwo makĩruta wĩra makĩrwo ũrĩa magwĩka nĩ rũhonge rũngĩ o ruothe kana mũndũ ũngĩ o wothe, na gũgatuĩka atĩ o matinakĩruta wĩra ũguo marakorwo magĩeterera ũrĩa makwĩrwo kuma kũrĩa igũrũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte atĩ ũrĩa wakorirwo akĩrũgamĩrĩra Jane Kihara mũthenya wa Friday kana mũthenya wa gatano igoti-inĩ, augĩte atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa Akenya gũkorwo makĩaria gĩtigũkorwo gĩkĩhinyĩrĩrio, na kauga atĩ gũikio ngono kwa Jane Kihara nĩ mũgarũ na watho. Kalonzo augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona Jane agĩkinyio igoti-inĩ na maũndũ magwethererwo kana maũndũ matarĩ ho, o rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri President Ruto o ũndũ ũmwe na aruna ake makoretwo makĩra borithi makorwo makĩrathana kũraga Akenya arĩa matarĩ na mahĩtia, o ũndũ ũmwe na kũhe ũgitĩri itoi iria ciakorirwo ikĩoneka igĩtwarana na borithi cia gũthũkangia biacara cia andũ, o rĩrĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩruta wĩra wa kũnyita itoi ta icio na kũgitĩra indo cia Akenya. Eugene Wamalwa nake nĩarĩtie ũyũ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK nake nĩikĩtie mũhwo wake akauga atĩ thirikari nĩyambĩkĩte mũbango wa gũkiria arĩa othe maramĩũkĩrĩra na thitango cia wĩkinaĩ. Akauga atĩ mũbango ũyũ wambĩrĩirie o gatene hĩndĩ ya Gen Z, ũkiuma kũrĩ Gen Z ũgĩthiĩ kũrĩ MCAs ũgĩcoka ũgĩtwarwo kũrĩ MPs ta Jane Kihara, na rĩu werekeirio kũrĩ arĩa makorwo makĩrũĩrĩra ihoto cia o mũndũ ta Boniface Mwangi o ũndũ ũmwe na atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama gĩa People's Liberation Party PLP etagwo Martha wa Karua onake nĩarĩtie akauga atĩ rũhonge rwa DCI nĩ rũbatiĩ gũkorwo rũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na akauga atĩ rũtiga gũkorwo rũkĩguoyohia Akenya kana kwenderia Akenya guoya, mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra wa kũgitĩra Akenya handũ ha gũkorwo rũkĩmaikia ngono na kũmahahithia. Karua augĩte atĩ nĩanyitĩte riboti atĩ DCI mena mũbango mabangĩte wa gũkorwo makĩagagia arũĩrĩri a ihoto cia o mũndũ aingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka. Mwena-inĩ wake nake ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi
Rigathi wa Gachagua mwena-inĩ wake nĩ akoretwo akiuga atĩ kwĩna andũ makoretwo makĩmũrũmĩrĩra kana makĩmũbuata borithi matarĩ na nguo cia wĩra mena plain clothes, na akauga atĩ harĩ igongona athiĩte kũrĩ mwena wa Gatanga na akiuma thĩinĩ wa igongona rĩrĩ agĩkunyĩrwo atĩ nĩ kwarĩ na maobitha 101 arĩa mahetwo wĩra wa kũmũnina kaimana, no thutha wa gũkorwo agĩkunyĩrwo nĩ ũmwe kana nĩ amwe a maobitha aya we na aruna ake magĩcenjia njĩra na magĩthagacĩra kangĩ makiuma kũrĩ mwena wa Gatanga na makĩhota gũkorwo makĩeherera mũtego ũcio maigĩirwo. Thĩinĩ wa rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard, hena thukuru ĩmwe ya mũingĩ ĩtiganĩirio kaimana nĩ thirikari. Ĩno thukuru ndĩrĩ na arimũ ona gũtirĩ kĩgĩna ona kĩrĩkũ ĩrĩa yakorwo ĩkĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari. Mwaka-inĩ wa 2002 mwaka wa 2022 nĩguo thukuru wa Bishop Okunde Aburi Secondary School wahingũrirwo gĩcagi-inĩ kĩa Lukois kũrĩa Teso South, Lukois Teso South, ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩamũkĩrwo na ndũhiũ na gĩkeno kĩnene mũno na ikaria gĩcigo kĩu, na mũno aciari arĩa makoretwo mena ciana iria ciakoragwo ikĩoha thabarĩ nene mũno ya gũthiĩ thukuru gwetha mathomo. No mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ thukuru ona ndũrĩ na mwarimũ ona ũmwe. Thukuru ũyũ ndũrĩ na arimũ na wĩhocagia harĩ andũ a wendi mwega, na gũtuĩka atĩ thukuru ũyũ wĩna arutwo a form 4 arĩa makoretwo kana arĩa mareharĩria gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ tũrĩ, na gũtuĩka atĩ tondũ gũtirĩ na arimũ arĩa makorwo magĩthomithia thĩinĩ wa thukuru ũyũ nĩ form 4 leavers kana arĩa manakorwo magĩthomera thukuru iria cikuhĩrĩirie nĩo makorwo magĩteithĩrĩria thĩinĩ wa mathomo thĩinĩ wa thukuru ũyũ, na kuma kwambĩrĩrio thukuru ũyũ ndũrĩ wamũkĩra mbia o ciothe kuma kũrĩ thirikari, ndũrĩ watũmĩrwo principal, ndũrĩ watũmĩrwo mwarimũ o wothe kuma gwa thirikari kana kũrĩa gwa TSC, na arutwo arĩa makorwo makĩruta wĩra kũu nĩ arutwo manakorwo magĩthoma form 4 makarĩkia metereire gũthiĩ university, gũtuĩka atĩ aya nĩo makorwo nginya marĩ arũgamĩrĩri anene a thukuru ũyũ. Na thukuru ũyũ ndũrĩ maĩ, ndũrĩ thitima na ndũrĩ nginya rũgiri, no ũkoragwo ũrekereirio oro ũguo. Tũgĩcokeria tũkorwo tũkĩmũrĩka maingĩ megiĩ thukuru ũyũ wĩ kũrĩa mwena wa Teso South. No nyambe ngũririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wakorwo ũgĩthiĩ gũkama ng'ombe yaku, maguta marĩa mega mũno hĩndĩ ĩrĩa gũkama ng'ombe yaku nĩ maguta ma Sawa. Maguta maya ma Sawa Milking Jelly nĩ maguta ma kĩrĩu mega mũno ma gũkama, nĩ mega na moko maku, nĩ 100% natural, na maguta maya matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku ndĩnatũkanga mũkamo wayo kana nyondo ciayo, koguo ndĩngĩhitha iria. Na maguta maya makonekana ithimi itiganĩte 200ml, 90ml na 50ml. Na ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Gĩthũngũri nĩ atĩ wiki ĩno kana kiumia gĩkĩ Sawa Milk Jelly magakorwo makinyitanĩra na arĩmi kuma kũrĩ mwena wa Gĩthũngũri nĩgetha moke nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ njĩra iria njega mũno cia gũkama ng'ombe yaku. Tarĩki 25 tũrorete kana mũthenya wa Friday kana mũthenya wa Juma, Pwani Oil magacera kũrĩa mwena wa Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangĩma na St Joseph's mwena wa Gĩthũngũri nĩgetha makorwo makinyitanĩra hamwe nawe mũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya njĩra njerũ cia ũrĩa ũngĩkama ng'ombe yaku na nĩgetha ng'ombe yaku ĩkorwo ndĩtekũhitha iria ona hanini. Reke tũcoke thĩinĩ wa rũgano rwĩthĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard, ũhoro wĩgiĩ thukuru ũyũ ndakorwo ndagũtarĩria. Thukuru wĩtagwo Bishop Okunde Aburi Secondary School. Ũyũ nĩ thukuru wahingũrirwo mwaka wa 2022, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ wakorwo ũkĩamũkĩra mũrutani kana mwarimũ ona ũmwe, na toro ũguo ona mbeca o ciothe kuma kũrĩ thirikari ũyũ thukuru ndũrĩ wakorwo ũkĩamũkĩra ona hanini. Na kona gĩtuĩka atĩ ũyũ thukuru ũkĩambĩrĩria warĩ na arutwo 150, no mũthenya wa ũmũthĩ matigarĩte o arutwo 48 peke yake. Acio nĩ matigarĩte thĩinĩ wa thukuru ũyũ, na mathomo thĩinĩ wa thukuru ũyũ makorwo magĩtwarithio na mbere nĩ arimũ a kwĩrutĩra, arimũ 8, na kona gĩtuĩka atĩ nginya form 4s aya mathomithagio no arĩa marakoretwo magĩthoma na hau gabere, na gĩtuĩka atĩ form 4 leavers nĩo makoretwo makĩandĩkwo nĩ Board of Management nĩgetha makorwo magĩthomithia thĩinĩ wa thukuru ũyũ. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru ũyũ etagwo Christopher Emojong. Christopher Emojong nĩwe ũrũgamĩrĩire thukuru ũyũ wa Bishop Okunde Aburi Secondary School, no akoragwo arĩ mwarimũ thĩinĩ wa thukuru wa primary wa Aburi Primary School. Na Christopher koragĩtuĩka atĩ we aheirwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra na kuona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa secondary, na thutha ũcio gĩkĩrwo atĩ no akorwo agĩtuĩka principal wa kũnyitĩrĩra thĩinĩ wa thukuru ũyũ, na koragĩtuĩka atĩ ũyũ principal mũnyitĩrĩri mũrũgĩtwo Christopher Emojong ona nĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ thukuru ũyũ wa secondary school atoĩ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? We okĩra ambaga gũteng'era o kũrĩa thukuru wa mũthingi, thukuru wa primary school, nĩgetha athiĩ agathomithia mathomo marĩa abatiĩ gũkorwo agĩthomithia thĩinĩ wa thukuru ũyũ, akona ndagĩka cigana ona kana ona
ndagika ciganona niguo acoka thiini wa thukuru uyu wa secondary school gukorwo akimenya uria gwaikaire na kona gituika ati ona ndoe ni arutwo aigana mari thiini wa thukuru uyu wa secondary school uyu akorwo arugamirire na riria atari kuo atigagira muruna wake kana mwanake weho wa miaka 25 witagwo Ejakite nake ni mwanake wa miaka 25 uyu ni ukoragwo akirugamirira erutire miaka 4 miaka irorete o 5 ukorwo akirugamirira thukuru uyu wahingũrirwo no ndori wa mukira mwarimu ona ũmwe ona kana mbia o ciothe kuma kuri thirikari na kuringana na Christopher M. John uyu ni warugamirire thukuru uyu kuragituika ati gitumi gia gukorwo matari na arimu akuma gwa TSC kana kwamukira mbia o ciothe ni gukorwo ati thukuru uyu ndorandikithio kuria gwa TSC ni muthini wa mubango kana thini wa mutaratara uretwo Integrated Payroll and Personnel Database Number matine maheo namba ya kuma kuria gwa TSC neno no yekorwo ikihuthika gutuma arimu thini wa thukuru ici cia muingi o ndumwe na kuriha arimu aria mandikitwo ni TSC na wetwika ati arimu acio ndakwira akwirutira aria marariketie form 4 mwaka muhituku riu ni meregereirwo aingi ao kuma thini wa thukuru uyu mweri-ini wa kenda mweri wa September gitumi ni tondu ni makorwo magithii thini wa thukuru cia university na wana magithii thukuru cia university magitige kuria thini wa thukuru uyu wa Buri Secondary School otari mwarimu onomwe na giturore gatheti ya The Daily Nation muthenya wa umuthi niandikite horo igi uria mundu gwitwo Raila Odinga ariti gatheti-ini ino ya The Daily Nation gatariria uria Raila Odinga raikarite thi na gatheti ino ya People ya Daily Nation undu mwe na TV imwe ya NTV na nakora kiaria muthenya wa Jumamothi na kiuga ati oromwe wa uria makire naguo na thirikari ino ya Kenya Kwanza uria mareta broad based government ukorwo githie na mbere oginya mwaka wa 2027 hindi ya ithurano kauga ati na mfango o wothe kana gutire undu afangite gukorwo agetiganiria mutongoria wa bururi mbere ya mwaka wa 2027 na kakorwo kiuga ati no endekithie kana endekithie ati IEBC etekere gukorwo ikirora weru register ya aikari kana ya aikia akura nigetha a Kenya makorwo magicokia kana makorwo magicokia mwihoko hari IEBC akoretwo kiuga ati miario iria makorirwo makiaria na mutongoria wa bururi mundu gwitwo President Ruto yari agutigira ati bururi wa Kenya ndunakorwo giakana ni gwakorwo kwina thayo na Raila akorwo kiongerera kiuga ati thutha wa mirurungano ya Gen Z ni akorirwo akirora akiona ati bururi wahota gukorwo ugiakana na noho akorirwo akiaririo ni uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta akimwira kana akiaria nake akimwira akorwo agitikira gukorwo kiaraniria na mutongoria wa bururi nigetha makorwo magiikara thi maraniria na makorwo magithondeka thirikari ya urumwe iria makorwo magitindikana mbere nginya ndagika ino ona gutwika ni gwakorirwo kwina maundu maingi mahanekire thutha wa mirurungano iyo ya Gen Z na ndeto no ikorwo igikiingirwo ni mabũrũri ma nanja no tondu Ruto ni akorirwo mundu gwitwo Raila Odinga ni akorirwo akiona maundu mahota gukorwo magithoka na marore hito ni makihana kuria bũrũri-ini wa Somalia kana Haiti kana kuria mwena wa Sudan agitikira uge wa mutongoria wa na hau gabere wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta na agietha mundu gwitwo Ruto nigetha makorwo magiikara thi no mbere no gakoretwo kwina mabũrũri ma nanja makoretwo magituma atongoria ao ta bũrũri wa Tanzania no watumite mundu gwitwo Samia Suluhu nigetha oke guko bũrũri-ini wa Kenya aria na mutongoria wa bũrũri undu mwena mutongoria wa kuria Nigeria mundu gwitwo Obasanjo ni akinyite guko bũrũri-ini wa Kenya na makiaria na mutongoria wa bũrũri na maundu macio megie mĩario iyo ya Suluhu na Obasanjo na atongoria a Kenya kana mundu gwitwo Ruto ni akorirwo igicungiriria guthondekwo kwa NADCO kana National Dialogue Committee iria akorirwo igithugunda maundu mayo ikorwo igithuthuria maundu mayo na gitemania riboti kuria bunge ona gutwika nginya muthenya wa umuthi riboti iyo yakorirwo gitemanio kuria bunge ndiri akorwo ikirutithio wira na kuragitwika ati Raila akorirwo agitikira uhoro wegie kana mĩario kana uria akorirwo akirwo ni mutongoria wa na hau gabere Uhuru Muigai wa Kenyatta na agikorwo agietha mundu gwitwo Ruto na wakiuga ati mbere ya akoretwo kineana andu ake akuma kiama kia ODM mundu mwena Azimio ni akorirwo agikara thi na atongoria ari mari thini wa kiama kia ODM mundu mwena ari makire thini wa mwena wa Azimio kana mwaho wa Azimio makiaraniria na magitikira gukorwo makinena amwe ao nigetha makiingire thini wa thirikari ino ya urumwe makiuga ati mekire uguo nigetha makorwo makirugamia meri ino ya thirikari ya Kenya Kwanza ndigakorwo igitobokerera urumwe witu niguo hinya witu turitagema Gikuyu, Embu, Meru, Kamba riri nirio hinde ria guthondeka rucio ruri na ugaciru na kurehe urumwe kuri andu othe nitunyitane moko turitagema na turumie unduire witu tuhimbirie thayo na turehe mieke iria yothe ingionekana kuri we o haria hothe uri weyandikithia umuthi kwiyandikithia hihinya *483